Kũringana na komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Parmenas Kioi, borithi ũnyitanĩri-inĩ na a rũhonge rwa ũgacerũ nĩ maiyũkĩtie thimũ 2600 cirĩ nyũmba-inĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Tigoni Limuru. Ona gũtuĩka ekũĩrwo nĩ marahotire gwĩthara, obithaa aya marauga thimũ ici nĩcio ikoretwo ikĩhũthĩrwo kũiya na gũcenjania mbeca mĩtambo-inĩ na kũhota kũhenia na kũruta matarĩ rũtha mbeca akaunti-inĩ cia mũingĩ ũtarĩ na ũmenyo, borithi makiuga makĩria ma ciringi mirioni 60 nĩcio irakoretwo ciyĩtwo na mũbango ũyũ. Kũrerĩkana ekũĩrwo aya nĩ marahotire gũkorwo mathũkangĩtie na gũcina imwe cia thimũ iria irarĩ na ũhoti wa kĩmĩtambo wa gwĩka naĩ ũyũ mbere ya mahithũkĩirwo, na rĩu borithi nĩ marahoya mũingĩ gũteithia nĩguo maikio ngono. Ũthuthuria nĩ wanjĩrĩirie wa gũtambũra thimũ ici ciothe, mũingĩ ũkĩũrio kwĩhũga kuona ekũĩrwo aya marekũĩrwo gũkorwo marĩ na mĩtambo na ng'enda ciao iria marahũthĩra kũhenia mũingĩ nĩguo gũtũma mbeca ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tigoni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.